7 years ago, they looked for me in this house, they couldn't find me. Even now, you look for me in this house, you'll not find me. So please, musijaribu tena. You're wasting your time. Yeah? If you want me, it's a simple summons and I'll appear where you want me. Stop looking for me in this house. You'll never find me. Never. Please. This is wajinga. We are not born yesterday. All right? Now, I want to be very clear here. I am firm in my commitment for democracy of this nation. I have been very vocal about the economy of this nation. And it is the economy of this nation that has led to Maandamano. There is no economy here. William Ruto, you are collapsing the economy of Kenya. That is what I speak about. Please, don't try and make me a criminal. You come and plant things that in a car that is found at my gate. Please. Hizo vitu, fortunately, you know, technology. We have got a woman planting those things in that car on CCTV. You come and vandalize the CCTV here. You know, iko kitu inaitwa iCloud. It doesn't make any difference. Right? Please get with it. You seem like you are far behind technology hata nyinyi, you intelligence officers. All right? Please. You then come after taking an inventory in the night. You come again in the morning, muna plant vitu, alafu you say take another inventory. You are here, you search the whole place, you found nothing. Then you now come to say 2 hours later, mumepata vitu zingine. Planting things, same script as 7 years ago, where you tried to plant some things in my residence in Malindi to say I have guns. Come on, please. We are not children anymore. Face up to reality. Kama umeshindwa na kazi, you can kindly exit that job. Itua ria gukuruhania amwe a atongoria a mwena wa mung'ethaniro thiini wa thirikari rirari na muoroto wa kuhoreria inegene ria kiuteti riria riraumanite na watho wa kigina uria wendekithitie mitaratara ya magoti matiganite. President William Ruto niwe uhithuritie uhoro uyu ari icera-ini riake thiini wa kaunti ya Murang'a kuria auma icera-ini ria kuruguria tabarira ngurani cia uthii wa na mbere. Mwandiki witu Kimani wa Ngũnjiri na riboti ino. Icera ria President William Ruto matura-ini matiganite ma kaunti ya Murang'a umuthi nirigwetereirwo na njira nene kuiguika mubango wake wa gitaro kia Mount Kenya ni uriku. Na akiaria na muingi, President ni ateteire itua riake ria gukuruhania atongoria mung'ethaniro thiini wa ndudu yake ya minister, akiuga ino noyo igirari njira ya kuhoreria inegene ria kiuteti riria riaumanire na watho wa kigina uria wari na mitaratara itiganite ya kungania magoti. Juzi nimetengeneza baraza ya mawaziri ya kuleta kila mtu hapo ndani. Ile mtu wako na kizirani akuja hapo ndani. Ile hako na maneno mzuri akuja hapo ndani. Tukubaliane hapa ndani vile Kenya itaenda mbele. Hawa watu wananiita Zakayo na ile pesa mimi natafuta si yangu. Sisi watu ya area hii tumekuunga 100%. Wewe sasa tumepata mawaziri wapya, wakuje utuongoze, tufanyie wananchi wetu kazi. President umaicera-ini riri na munini wake Rigathi Gachagua hamwe na kihiri gia atongoria angi aingi aria makoretwo makionekana ta marang'ethanira na Rigathi kiuteti. Ona gutwika icera-ini riri uteti wa njukaniriro cia atongoria a kirima ni wonekanire gukunderio na muoroto wa kwenda gucora mbica ya urumwe wa thirikari na wa kirima. Tutirai ma thirikari-ini tugukorwo kuu thiini tweregeire twikuke kana mutumia kwarituha ndi kuroraga ndonire atiriri kuria Nairobi ri ona mundu anumari ona atikia kara ritho ri ndimwiraga pole sana ni ndarehe ritho ni mwagujugwire muthenya wa kiumia kiuga tunyitane na twendane twaragie kimwe ni muguthie na mbere na kunyitirira muthuri uyu. Icera riri ria President rionekanire gukorwo na gikabu kia ihuru ciiraniro cia tabarira na maundu matiganite, na umwe wamo ni uria agutigirira ati arimi a iria ni mateithika na thithino yao, agitariria kiria kiracungiriirie we gufuta amwe a memba board ya KCC. Nimeondoa board ya watu wa KCC kwa sababu walikuwa wananisumbua. Na nimeweka management mpya kwa sababu niliwaambia mimi nataka mkulima alipwe shilingi 50 kwa kilo moja bila ya kuulizwa maswali. Pesa hiyo umesema ya coolers 2 billion shillings. Tulikuwa na maneno tulikuwa tuleta hizo coolers tukishikana na serikali ya Poland.
tukaona pale inakaa sana, nikaweka hiyo pesa haraka haraka, tununue haraka haraka, hiyo ya Poland ikichelewa tukue na yetu ya budget na hiyo pesa iko. Muikariri giti wa kamiti ya budget bunge-ini uria nowe mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni ataririe uria arimi makugunĩka na mbeca iria cigathĩkĩtwo budget-ini, hamwe nacio arĩ nĩ ciringi bilioni 2 cia kũrĩha mathirĩ ma arĩmi a kahũa, ciringi bilioni 3 cia kuoya ngombo kũrĩ arĩmi a kahũa, ciringi bilioni 1.5 cia gũteithĩrĩria mathogora ma iria, ciringi bilioni 2 cia kũgũra macini cia kũhehia iria, na ciringi bilioni 1.1 cia waki wa barabara ya Mau. Mambo ya kahawa, rais aliniagiza, ninang'ang'ana na ile watu wanatuangaisha. Na hii maneno ya kahawa mvumilie kidogo. Rais akituongoza, tumeweka pesa 7 billion shillings ya kulipa madeni yote ya societies yetu ya kahawa. Mheshimiwa President, mimi nilikuwa last week pale Kiharu. Nikaenda Kagada factory. Walikuwa walipwe shilingi 86 per kilogram. Lakini ikakatwa ikakuja 34. Hiyo ikina ikaenda kwa madeni. Sasa Mheshimiwa President, vile nauliza, ile deni ya kahawa tumeweka itoke haraka, tulipe hiyo madeni, wakulima wasikatwe tena hiyo pesa ya madeni. Tumekuwa na shida pale Mombasa ya kuuza chai, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo shida ya chai pale Mombasa sasa tumegundua mahali gani ilikuwa na kisirani. Icera rĩrĩ rĩokire mũthenya ũmwe tu thutha wa kwĩtithio kwa minista erũ, na gĩkĩ kiuma gĩbarũa kĩa mbere kĩa minista mwerũ wa hinya wa thitima Opiyo Wandayi, amu president nĩ arugũririe tabarĩra ya ũtambia wa thitima mwena ũcio, tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio nĩ rũhonge rwa REREC rũrĩa rũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtambia thitima matũũra-inĩ, na rũhonge rũrũ rugĩte atĩ rũrĩ na matanya ma kũnyitithania andũ 5,000 na thitima. Na hata ukiongea na wakandarasi wetu pia wanakuambia sasa wanafurahia jinsi ambavyo tunawasupport pia kama REREC, na ndiposa unaona sasa tunaweza kuwaunganisha watu stima kwa njia iliyo haraka sana. Na haya tunafanya kwa sababu moja tu. Hii kazi tuliyopewa na rais lazima tuitimize na kwa ile kasi ambayo inahitajika. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Uria wamũrĩtwo gũtuĩka mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ Dorcas Oduor augĩte ndarona gĩtũmi gĩa kwaga kũiyũkio kwa motaro ma kĩwatho marĩa arĩheanaga kũrĩ mũtongoria wa bũrũri, kuona hatirĩ na ũtiganu o wothe gatagatĩ ka wabici ya mũnene wa watho na mũtongoria wa bũrũri, guoka nĩ mawĩra marĩa mathukĩirwo nĩ gatiba. Oduor ũrĩa ũthũrimirwo mũthĩ nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wamũrani augĩte nĩ eharĩirie gũtongoria mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri nĩguo kweheria mamwe ma mawatho marĩa mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda, o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia marĩa maragacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya ta ũrĩa Mora Wagunya aratarĩria. Uria wamũrĩtwo gũtuĩka mũnene wa watho bũrũri-inĩ Dorcas Oduor nĩ agerekirwo kabirũ nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wamũrani, akĩendwo gũtarĩria wagĩrĩru wake kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ kĩa mũnene wa watho na mũtari mũnene wa kĩwatho wa mũtongoria wa bũrũri, ũndũ ũrĩa eranĩire kũrutana ngoro ĩmwe na atungatĩre ya Kenya na njĩra igwete. I vision to be an attorney general who will actualize the vision of an attorney general under the constitution, be a principal legal advisor to the government, represent the government efficiently and adequately, and at the same time protect public interest, uphold rule of law, protect human rights, good governance and accountability. I will be a responsive attorney general and a lawyer of the people. Agĩhĩtũkio nĩ kamĩtĩ ĩno na mbunge ya bũrũri Oduor agĩiyũkia gĩturwa kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Justin Muturi, ũrĩa kwa ihinda akuruhanirie thirikari na kwaga kũiyũkia kana gũthingatithia motaro make ta mũnene wa watho. Oduor akĩranĩra kwaga gwĩcokera kwa ũndũ ũyũ rĩngĩ wona iyũkia wabici ĩno. What will you do if this committee finds you suitable in the National Assembly and you advise the executive on different matters and your advice is not taken? If the President of the Republic of Kenya is the vision bearer and everybody under him is working towards achieving the vision of the government of the day, I do not see where there can be a conflict. Otherwise, for me, I would give efficient, professional advice, which is just, which is fair, which is objective, which is truthful,
and which is in accordance with the constitution. Kuringana na uduru umwe wa maundu maria gekirira gutabania wona hetokio kuingira wabici-ini ni gutabania mogaruruku ruhonge-ini ruothe rwa ucirithania kuona rutikoretwo rukiruta wira na njira iria yagiriire makiria hari kurehe uigananu gatagati ka muthini na gitonga macira-ini ta ma ngukumio niguo gukinyaniria kihoto kuri andu othe makuruhanitio macira-ini. None of the people charged with corruption cases was in pretrial detention. It is only the poor. They have no food, they have no classes, cases take very long, and most people who should be in custody are working outside, and most people who should be outside are in custody. There is a need for us to reform the criminal justice sector. Oduru akihinyiriria nginyania hariirie gutongoria mihango ya gutabaniria mogaruruku gatiba ya bururi niguo guthurima wagiriru wa mamwe ma mawatho maria mari gatiba-ini akiuga mamwe ni mahituke ni mahinda undu umwe na thingatithia ugacirithia wa mawatho maria makoretwo na uguni munene kuri muingi wa bururi. We are now ripe to relook at the constitution to see what is working or not working. And this was provided for in the Constitution and under the rule of law attributes. A law that is not working should be reviewed, should be amended so that it is responsive, so that it can speak to the times that we live in. So I will facilitate such. Kiuria kiigitwo ria magoti matiganite gutianiria mamwe ma mawatho ma thirikari maria makoragwo mathugunditwo ni wabici ya munene wa watho ni kingi kigumeire Oduor guo kwakiranira rikoragwo ari cemba niguo gutigirira mawatho mothe ni mari thingatagwo mbere ya kuheana motaro mao hari kumbwo kwa watho. I would make sure that as the Attorney General, I advise that wherever we come up with a bill, it meets the constitutional requirements as provided. Oduor uria wirire kamiti ino ari na utonga wa shiringi milioni 85 agatuika mutumia wa mbere kuiyukia wabici ya munene wa watho bururi-ini wona akorwo kamiti ino ni kamuhitukia na akindiro ni bunge ya bururi. Ngirivotera Kameme TV Jitagwo Mwaura Wagunya. Nake Minister Mwamure wa maundu megi Afrika ya irathiro EAC Beatrice Asikul neranire gwethera kihonia mathina maria magumeire ngwataniro ya EAC niguo kumatia ndugu ya bururi wa Kenya na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathiro. Akiaria ari mbere ya kamiti ya bunge iria irathurimaga minister aria marendekithitio Asikul augite wona ahetũkio ministry yake ni kwambĩrĩria kuhuthira technology cia kĩrĩu kunina mathina maria monekaga mihaka-ini ya Kenya na mabũrũri-ini ma EAC o ũndũ na gwetha ngucanio cia mihaka. I joined the office of the Attorney General in 1992. And I would divide my achievements from the Office of the Attorney General and the Office of the DPP into 4 sectors. When I joined in 1992, for the first 8 years, I was a courtroom lawyer. I prosecuted all manner of cases in all courts to the highest court. The epitome of that tugagicunga muhera ni gutukana kwa bica icio ni tugukorwo tugiguthagathagĩra riboti ino igie Minister Mwamure wa maundu megi Afrika ya irathiro Beatrice Asikul ucio kwaragia ni Minister Mwamure kana niwe munene wa watho uria wamuritwo Dorcas Oduor. Ni tugukorwo tugicokereria na riboti ya Beatrice Asikul thutha wa ihinda ritari kuraihu. Ndugagithie kana ndugagithie uri mutambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. From the heart of Africa, where dreams are born and passion is boundless, a new wave of talent rises.
Liga, these extraordinary athletes are not just playing the game, they're transforming it. ¡Estamos aquí, somos campeones! Dani Rodriguez, the man chasing, it's Lamine Yamal! What a magnificent goal that They is! shine on the world stage. Watch as they redefine football, inspire millions, and make history. La Liga, where dreams become reality. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Twagicokereria oro ringi ni mohoro maturaini. Kamiti ya gutetera ihoto cia umundu unyitaniri-ini na muteteri wa ihoto cia umundu wa Njiru Gikonyo ni mathiete igoti-ini makiregana na kwamurwo guthurimwo na kuhitukio kwa minista 19 aria marehitithirio muthenya wa ira. Kamiti no yugite muingi ndwakuruhanirio hindi ya kwamurwo kwao na amwe ao mari na maroro ma ungumania na matiahitukitio ni kamiti ya kuhurana na ungumania bururi-ini EACC. Riu marenda igoti ria the president ambiririe weru mutaratara wa kwamura a minister angi akirumirira gatiba. Do swear that I will at all times Muthenya umwe thutha wa minista 19 kwitithio thingira-ini wa iregi, kamiti ya gutetera ihoto cia umundu ni thiete igoti-ini kienda wamurani wa minista uyu utianirio ikiuga ingiao matiri na wigiriki na ningi matiathurimirwo na njira iria yagiriire. Being appointed a cabinet secretary of Kenya, kamiti no unyitanire na muteteri wa ihoto cia umundu wa Njiru Gikonyo marenda igoti ria the president William Ruto ambiririe weru mihango ya guthura minista angi akirumira gatiba ya bururi. Kuringana na kamiti no mateta maria maheanirwo ni kamiti ya kurana na ungumania EACC megia amwe minista aria mamuritwo ni magirwo kiene undu uria utumite wamurani uyu ukorwo githie mugaru na gatiba. such matters shall come to my knowledge in the discharge of my ability. Thiini wa ihoya riao area ya maugite minista wa thaiti Wycliffe Oparanya ndagiriirwo ni kwamurwo guthurimwo na kuhitukio ni mbunge o undu umwe na kwitithio ni president kuona kwari na mateta mamwigie maria maheanitwo ni EACC. Oho maugite kwamurwo gwake ni mugaru na gicunji gia gatandatu gia gatiba kuona ari na maroro ma ungumania na ndahitukitio ni kamiti ya kurana na ungumania. Ihinda-ini riu area ya maugite muingi ndwakuruhanirio hindi ya kwamurwo kwa minista ya ta uria watho wendekithitie makiuga gutiari na mutaratara wa wamurani uria muingi wagiriirwo ni kurumirira. Digital economy. Maya magithiaga na mbere maminista aria marehitithirio muthenya wa ira ni mekinyire wabici-ini ciao na kwambiriria wira. Minista mweru wa wenji wa mahiga magoro na utonga wa maini Ali Hassan Joho amukirwo ni Salim Mvurya uria nake orokire wira ministry-ini ya wonjoria. Mining and blue economy are very critical to our economy. They are part of the pillars in the 4th medium term plan. And therefore, as you take over for us in investment and trade, we'll be working with you very closely to inspire the investments in these 3 state departments. And one thing that we'll continue to do is even to encourage local private equity, because these are great opportunities, and I think Kenyan people must tap into them. So for me, really, I don't want to say much at this point. I'm just taking over this office, but we will continue with where you have left. Uriorari munene wa watho Justin Muturi onake ni yukirie mathaga ma wira wabici-ini yake njeru thiini wa ministry ya uruti wira wa muingi. Igongona otariri ni ritafanirio ministry-ini ya ugima wa mwiri kuria ndagitari Deborah Barasa anyitirwo geni thiini wa wabici yake njeru.
Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Igeria rĩa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga rĩa kũiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa AUC nĩrĩhũrĩtwo njeki thutha wa mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ kuma bũrũri-inĩ wa Somalia kwĩyeheria na kwanĩrĩra kũmũnyita mbaru. Odinga rĩu ũrĩa ũkang'ethanĩra na ahũri angĩ atatũ gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte augĩte arĩ na mwĩhoko mũnene wa gũkayũkia ũhotani kuona kambeni ciake no ithiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Gĩtawa Wanjikũ na ndeto ĩno. Kĩroto kĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga gĩa gũtongoria gĩtarũ kĩa Afrika ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa AUC kĩa gũkinyanĩra thutha wa amwe arĩa marang'ethanagĩra nake kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kwĩyeheria na kũmũnyita mbaru. Ũmũthĩ ũrĩa ũrarĩ mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ kuma bũrũri wa Somalia Fazia Yusuf Adam acemanirie na Raila Odinga na kwanĩrĩra kũmũnyita mbaru. Today I've decided to also step down and support His Honorable Raila Odinga. I am in the spirit of Pan-Africanism and for Eastern Africa unity and development. I would like to support his candidacy and I'm very pleased to do it. I'm very grateful to my sister here for the generosity she has exhibited by accepting to step down in our favor. And she has also assured me that she will work together with me in this campaign so that we can be able to bring this seat here back home. Fazia oigĩte itua rĩake riumanĩte na wendi wake wa gũkorwo na ũrũmwe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro oro ũndũ ũmwe na ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika ũndũ ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ Odinga. Somalia and Kenya are sister countries. We therefore need to be working towards closer relationship for that also. Somalia and Kenya are sister countries. And that's why when Somalia was in distress, Kenyans went to her aid. And we continue to do our best as a nation to help them to restore peace and stability in that country. Itua rĩa Fazia rĩũkĩte thikũ nini thutha wa mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ kuma bũrũri wa Seychelles kwĩyeheria na kũnyita mbaru Odinga ũrĩa rĩu ũkang'ethanĩra na ahũranĩri angĩ atatũ gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩgatabanio mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũkĩte. Tiga Odinga ahũranĩri angĩ arĩa matanyĩtwo kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ Musa Faki nĩ minista wa maũndũ ma nanja bũrũri-inĩ wa Djibouti Mahmoud Ali, minista wa tene wa maũndũ ma nanja bũrũri-inĩ wa Mauritius Anil Gayan na Richard James kuma Madagascar. We want to be talking about Christians and Muslims, Anglophone, Francophone, Russophone. We want Africa to be one united continent. Rĩu Odinga na ahũranĩri angĩ matanyĩtwo gũgathũrimwo nĩ kamĩtĩ ya memba atano megatũ kuma gĩtarũ kĩa Afrika ũndũ ũrĩa ũkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe na aikari a gĩtarũ kĩa Afrika makaheo kanya kũmoria ciũria. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ wa Wanjikũ. Riboti iyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania nawe wona cihanda thaa ithatũ tũgũtambũrũkĩrie marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro tũgagĩkwendithĩria hwainĩ mũhoreru niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tumana wa gaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.